Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njamba ya wĩra, Kĩmũrĩ nĩ gĩakanire biũ ona tũgĩgĩikĩria. Ĩĩ, nĩ gĩakanire na nĩkĩo tũroigire njengona rĩrĩa tũratithĩtie Gĩkũyũ, nĩ tondũ tũtongoragio gwa kandũ, nĩ kũrora tũgeragia kũrora ta rĩu maũndũ mamwe tũngĩra athuri, maũndũ marĩa tũronire maroraga Gĩkũyũ, na nĩ ũtuĩria witũ, tondũ nĩ twaregire kũheanaga ng'ano ingĩ ciĩtagwo cia Ciakinyanĩrio. Ĩĩ, na maita maingĩ nĩ icamba ikĩtwo iheti. Nĩ twendaga gwĩka ũtuĩria. Twatuĩkire wa mbere Agĩkũyũ nĩ mararũĩra mũno mĩgũnda, gũgoka irumi na mĩgiro na mĩgambo yumanĩte na ũhoro wa mĩgũnda. Kerĩ nĩ ũhoro wa ũgũrani, kũrĩ andũ marĩ thĩinĩ wa ciama no mũndũ ndarĩ agũra mũka no nĩ arenda gũtuĩka mũgongoni. Rĩu ũhoro wa rũracio ũgakorwo ũkĩrũmĩrĩra mũhĩrĩga wake. Na namba 3 nĩ ũhoro wa ũiti wa thakame, kũririkana rĩrĩa twanaria maũndũ macio. Nĩguo tũke kũrĩ ndagĩtarĩ, mwĩcimwe he handũ wakorwo wakinyia ũiga atĩ kĩoneki kĩanyu kĩarĩ kĩrĩkũ harĩ maũndũ marĩa a njoka na hihi ti njoka kana mĩaki ĩrĩa ĩngĩ ĩkuo, nĩ ha ũrona ta moimire nja wa gĩtũmi kĩanyu gĩa kwambĩrĩria kana kũriũkia ũhoro wĩgiĩ magongona ma Mũgĩkũyũ? Nĩ njuge tondũ niĩ ndĩraria hakwa ta Kĩmani wa Ngũnjiri na ta ũrĩa mũteti. Twathiĩte na harĩa twakinyire, meciria mau marĩ tũngĩkorwo twahĩtania tũrĩ ateti kana Agĩkũyũ mangĩkorwo mena kaũndũ gataratwarana wega rĩ, macokane metwo tũma empower no matuĩte makanjĩra ta we mweci ũyũ mũteti rĩ, mĩario ĩrĩa ũraria rĩ ti mĩario ĩngĩcokanĩrĩria rũrĩrĩ, na haro ĩno mwĩna ng'ania wa ng'ania rĩ ti haro nje, ti haro njega, tondũ nĩ gwatũra ĩratũra. Ta rĩu maũndũ maya me central rĩ, ndĩreciragĩria the person to participate on this, it is the elders, gwĩta ateti nginya niĩ no menye, no menye athuri me hinya na kanitha. Andũ acio erĩ me hinya. Ithuĩ ateti no tũremanwo, no kanitha no ĩhote kũrũgama na ĩte mũthamaki na ĩtwĩte ithuothe ĩtwĩre maũndũ ma marathiĩ na mbere rĩ, tũtiona gũtirĩ ũkĩrega gũka, tondũ rĩrĩa twatonya kanitha twĩragwo ũkĩrai, inai, ikarai thĩ, rutai sadaka, gũtirĩ mũndũ ũcokagia. Then ũrĩa ndĩciragia Kikuyu Council of Elders na rĩu rĩ magĩcoka makiuma hau, ĩyo nĩyo yarĩ ya mbere kũregister, ĩgĩũka ĩngĩ ĩtagwo Gĩkũyũ, he Kikuyu Council of Elders, ĩgĩũka ĩngĩ ĩtagwo Gĩkũyũ, ĩgĩũka ĩngĩ ĩtagwo Atirĩrĩria Bũrũri, ĩgĩũka ĩngĩ hakuhĩ ta 10. 25. 25. 25. 25. 25. Ikĩarĩrĩria mũndũ ũmwe wĩtagwo Mũgĩkũyũ. You see, rĩu rĩ niĩ ngĩona rĩu ĩrĩa nĩyo ya mbere, ingĩ cioka ingĩ rĩu nyingĩ, na lengo yao rĩ ngĩrĩkia kũrĩkia kuona nĩ maratũmĩrwo politically. Marahũthĩrwo nĩ ateti. Mahũthĩrwo nĩ ateti handũ ha mateithie ateti rĩ, marahũthĩrwo nĩ ateti. Amwe ao nĩ ega mũno, ciama imwe very good na nĩ marũgamaga wega. Gatagatĩ-inĩ ga ici 25, kũrĩ mĩaki mĩega mũno. Kũrĩ mĩaki mĩega maragia maũndũ ma magĩrĩire, ona ta rĩu gwitũ nĩ ũkuona magĩcokanĩrio, ta rĩu Gĩkũyũ Council of Gĩkũyũ ĩyo yarĩnjicirwo nĩ Njenga nĩ Karume, twarĩnjĩsta Kikuyu Council of Elders, magĩcenjia yũke Gĩkũyũ nĩgetha ĩtuĩke ĩkorwo purpose yayo. Kikuyu G. Yes, purpose yayo nĩgetha ĩrũe na Kikuyu Council. Nĩgetha ĩrũe na Kikuyu Council. Eh. You get it? Ĩgĩcenjio one letter ĩyo tu nĩgetha yũke na ĩngĩsuit. No rĩu rĩ no njuge amwe ao nĩ ega mũno, ta rĩu he o ĩyo Gĩkũyũ Council of Elders, he mũtongoria ngwĩciria ũrĩa watigĩirwo nĩ Karume wetagwo nĩ wa Naikuru, etagwo Maigua. He kĩndũ nyonete hamwe kĩao kĩega, nĩkĩo ndauga ti ciothe cingĩkorwo ciĩna mathĩna, tondũ matonyire kũnyitithania group ici ingĩ ciothe cia kabira cia Jaluo Council of Elders, Luhya Council of Elders, Pokot Council of Elders, nĩ nyonaga manyitanĩte na magĩthiĩ nginya kwĩ mũthamaki na makaria na mũthamaki, nĩ nyonaga something like that. Koguo ona aya angĩ ũrĩa ndeciragĩria rĩ, I think that is the thing magĩrĩire gwĩka, tondũ ndingĩtwo nĩ athuri ndege gũthiĩ kũrĩ athuri, no mwaka thikĩrĩrie. Wacoka uma hau rĩ, mbũri iria ndarũagĩrĩra rĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, ta rĩu niĩ Naikuru rĩ, nĩ nemagwo nĩ kũngũthiĩ mwaki wa mbũri, tondũ o mũndũ akinyie gacinga gake na ũtongoria wake, o mũndũ gacinga gake na ũtongoria wake. Arĩa angĩ gũka kũruta igongona rĩa ũgĩkũyũ hena irĩhi rĩagĩrĩire kũrĩhwo mbeca cigana ũna nĩgetha ũkote ũtwarithio gũtemera kĩande. Yeah? Maũndũ macio mothe ũguo. Okay, it's not bad for the fair. Ĩgĩtuĩka biacara. Ĩgĩtuĩka biacara. Angĩ nao ngurubu nene ũkĩona rĩu rĩ mathiaga ũteti na nĩ ũkũrora wega piũ, na ndauga ũguo tondũ nĩ maratũthikĩrĩria na inyuĩ gũkũ nĩ mũrona mũkona kũrĩ marathiĩ mwena ũrĩa mathiĩ nĩ ũndũ wa mbeca, ũkona magĩkĩra na maguta, magĩitanĩrĩria maguta, angĩ magĩka maũndũ mangĩ matagĩrĩire, ũkona marĩ ũteti ũre mũrengo mũna. No hoe matikae gwĩtĩkĩra gũtonya mũrengo, tondũ rengo ritũ rĩarĩ gũcokanĩrĩria kĩ? Gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ. Na nĩ important, mũthamaki no akorwo e busy aremwo hihi gũthamaka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mĩhang'o yake. Second person no ũngĩteithĩrĩria nĩ kanitha na athuri, na kanitha kwanja mbere mũno makĩria kanitha, tondũ gũtirĩ mũndũ ũkaragia kanitha. Tauma bishop mangĩcemania othe mauge tũramwenda inyuothe ateti a Central, ndakwĩra rũcinĩ thinacara tũngĩkorwo twĩ hau, tondũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai. Koguo wĩna mwĩhoko no matuĩke kĩndũ kĩmwe. No, but yeah, they can do. Ndagĩtarĩ Nyoma Nyamũnjoka, no aigua warĩ ũmwe nĩ woka ningĩ Gĩkũyũ na nĩ ingĩ 25 na maita maingĩ gĩcanjama kĩarĩ Njenga, tũkĩigua nginya atumia nĩ marakunũrwo na makaheo mĩthĩgi. Ona kũngĩmario Central Kiambu githĩ manyitirwo maratwarirwo thĩinĩ the other day, mangĩmarĩtio atumia na no ngurubu icio iratongoria. Nĩ ndĩronire ituĩtĩtwo handũ ikiuga atumia meke atĩa, twathiĩ nakũ. Haya baba, na gwatuĩka ũguo mheshimiwa aroiga gacinga Njenga, he handũ ndaiguire atĩ mbũri ĩrarĩhio 30,000, rangĩ ũkerwo ĩhĩ ithuĩ nĩ tũgakunũra ng'ania igacukwo. Na rĩu tũraria Njenga tondũ ona ithuĩ tũkĩrĩ athuri ĩtikuo, gũtirĩ mũndũ ũgĩkorwo arĩ kĩmũrĩ atagigĩrĩte magongona marĩa magĩrĩire, atĩ nginya 3 mirioni igakorwo nĩ irarutwo nĩguo mũndũ atuĩke nĩ arakunũrwo. Maũndũ maya gatagatĩ-inĩ ka inyuĩ rĩ, ĩ housekeeping nĩ marathiĩ na mbere, nĩ mona kwĩna thĩna atĩ kwĩ hĩndĩ mũrĩkinya ndagĩtarĩ mwĩte mũteti amwĩre niĩ rĩ ndigũthiĩ gwa tũthuri tũu. Ngũhe ngerekano Naikuru handũ Njenga riko rĩgakorwo rĩrĩ rungu rwa kĩrabu, he kairĩtu nako mena mũthuri, rĩu kwakĩrigwo atĩ mbũri ciagĩthĩnjwo ũtukũ rĩ, akĩrwo athuri thai, rĩu kairĩtu gagathiĩ kũrora nĩkĩ kwĩna thĩna harĩa, akauga ah, ni wale wazee wanakulaga mbuzi, tondũ marathĩnjĩra haha rungu rwa kĩrabu na gũkũ igũrũ nĩ nyũmba cia gendi, arĩa angĩ mathiĩ na gũkũ nja agakorwo harĩa gakari-inĩ rĩ ena kamori, koguo nĩ arĩia mbũri, nĩ arĩia mbaru cigana ũna, tondũ kairĩtu nĩ kanegenire atwarĩra karemwo nginya nĩ akahagĩra magongona merĩ. Maũndũ maya rĩ nĩ mũramona ndagĩtarĩ? Thank you, mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ. Wa mbere ngoro yakwa nĩ nditũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marekĩka harĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Warora maũndũ macio mheshimiwa araria, to a large extent nĩ mama ũguo rauga, to a large extent maũndũ macio nĩ mama, but it is not unexpected. Ti atĩ nĩ maũndũ matangĩkĩka gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ, na ti kuga atĩ tondũ nĩ gwekwo Naikuru nĩguo Gĩkũyũ gĩothe kĩreka, ti kuga atĩ tondũ mũndũ ũmwe nĩeka nĩguo Gĩkũyũ gĩothe kĩreka. In the midst kana gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe rĩ, tũrĩ na ciama mĩaki ĩratwarithio na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Gatagatĩ-inĩ ka andũ aya rĩ, twĩ na andũ marũgamĩte na ũthingu gatagatĩ-inĩ gaka, because tũtingĩkondemwo andũ othe, tuge andũ othe a mũndũ gwĩtwo ciama cia athuri othe nĩ oru. We can't, na tũngĩka ũguo rĩ, nĩ tũkũhĩtia. Gatagatĩ-inĩ kao nĩ kũrĩ andũ aingĩ, the majority. Mahĩtia ma maitho nĩ atĩ maitho monaga rĩrĩa mũndũ agwĩte, mationaga ihinda rĩrĩa iraya akoragwo arũgamĩte. Monaga rĩrĩa wagwa maita maingĩ. Rĩrĩa wagũa rĩ, rita rĩu wagũa na waikara thĩ nuthu ndagĩka, ũcoke ũrũgame mathaa maingĩ mũno rĩ, magũtũra monaga rĩrĩa wagũire, no ti rĩrĩa ũtũrĩte ũrũgamĩte. So nĩ ũndũ wĩ kĩeha, na kenjuge atĩrĩrĩ, endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ngoro yakwa ta nyamũ wa njoka rĩ, nĩ ngoretwo ndĩna thĩna thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Gĩkũyũ rĩ. Ici nĩ statistics tũtangĩkararia. Tondũ nĩguo kũhana thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Gĩkũyũ rĩ, 95% andũ a Kiambu, Murang'a, Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga na Nyandarũa rĩ, ona no tuongerere Naikuru, 95 rĩ nĩ Akristiano. 90% rĩ, harĩ andũ a Kiambu, Murang'a, Nyĩrĩ na Nyandarũa na Naikuru rĩ, nĩ andũ athomu. Yet ona mahana ũguo rĩ, statistics ironania atĩ nĩ ithuĩ twĩna ũmaramari ũrĩa mũingĩ mũno. Ũngĩ compare area ĩyo with the old provinces, we have the highest rate of crime. Nĩ ithuĩ twĩna ndigano iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ, athuri na atumia magĩtigana. Nĩ ithuĩ twĩna mĩciĩ ĩrĩa mĩingĩ mũno ĩratongorio nĩ atumia marĩ oiki, single women makagĩa ciana. Arũme makauma makemunya. Ah, mutumia akadecide niĩ kĩrĩa ndĩrenda no mbegũ, akaheo mbegũ, akaheo mwana. Na ndagũtwara kwa binda. Ona ta kanitha-inĩ rĩ, kũrĩa ngoretwo ihinda iraya rĩ, ĩno nĩ issue twanarĩrĩria tũgwĩka atĩa, na mũtungatĩri nĩ ekũ bear witness that issue ya single women nginya kanitha-inĩ kũrĩa ũkoretwo mena ciana is a big issue, and mainly kũrĩa Gĩkũyũ. Thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rĩ, ũngĩũria, na nĩ thiĩte thibitarĩ ya Kiambu, ngathiĩ Murang'a, ngathiĩ Nyĩrĩ, thibitarĩ citũ nĩcio ikoretwo, community itũ nĩyo ĩkoretwo ĩna ũruti mũingĩ wa mahu na ũragi wa ciana itarĩ njiare ũngĩtũ compare na community iria ingĩ. Rũrĩrĩ rwitũ rĩ, nĩruo rũkoretwo rwĩna mbara nyingĩ mũno thĩinĩ wa mĩciĩ, athuri na atumia. Iria ndĩraheagwo incident ya mũtungatĩri, ti wa kanitha wanyu, mũtungatĩri wa kanitha ũmwe nĩ retired wa mĩaka 45, akahũra mũtumia wa mĩaka 42 na akamũingata mũciĩ. Moka. Ĩĩ. So mbara iria irĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, issue ĩmwe kanitha ĩrarĩa thĩna mũno nayo rĩ, nĩ mbara icio cia mĩciĩ, mainly thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũragani thĩinĩ wa mĩciĩ rĩ, tareke tũtige cira ũyũ rĩu ũkĩrĩ magathĩti-inĩ rĩu ĩ, but onakorwo kĩrĩ o kuo. Ĩĩ, no issue cia ũragani thĩinĩ wa mĩciĩ, mũthuri na mũtumia, nĩ nyingĩ Gĩkũyũ-inĩ gũkĩra communities iria ingĩ. Ũnyitani wa kĩa hinya rĩ, mũndũ ũgwĩtwo arũme makĩnyita ciana ciao rĩ, ati ciana ciao ikĩnyita manyina mao rĩ, brother na sister makĩnyitana kĩa hinya rĩ, na airĩtu na arũme in the community makĩnyitana kĩa hinya rĩ, nĩ nyingĩ mũno Gĩkũyũ-inĩ. Nĩ ũgwetire ũhoro wa macira, macira thĩinĩ wa mĩciĩ, na mainly andũ magĩcirĩra indo. Indo. It is like gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩria, ũngĩaria na rũrĩrĩ rwitũ amere atĩrĩrĩ, mũndũ na mũrũ wa nyina maticiraga nĩ ũndũ wa mũgũnda, na macira ũrĩa ũrahatĩrĩria ũrĩa ũngĩ nĩ akũrĩo nĩ kĩrumi. Wĩigĩrĩri wa mĩtugo ya ũgeni rĩ, andũ arĩa makobetie mũno mĩtugo ya ũgeni rĩ, ũngĩringithania community ya Ũgĩkũyũ na arĩa angĩ, nĩ ithuĩ. Maũndũ maya mothe tũraria ma mũndũ gwĩtwo homosexuality, lay and gay, gay, maũndũ maya nĩ maingĩ mũno Gĩkũyũ-inĩ. Na ndũkariganĩrwo statistics ciekirwo Nairobi 2005, 2005 2006, street families, street children 7 harĩ 10 nĩ Agĩkũyũ, 7 70%. out of 10. 70%. Nĩ Agĩkũyũ. Ndũkariganĩrwo Gĩkũyũ-inĩ nĩkuo twĩna, ũngĩciĩta atĩa, ikuũ, mĩrimũ, wonje, ũgũrũki. Statistics tũraheirwo mweri ũcio ũrathirire atĩ thĩinĩ wa kaunti ciothe cia Kenya, kũrĩa kwĩna ũgũrũki ũtaramenyekana kũrĩa ũrauma na nĩ mũingĩ mũno rĩ, nĩ Mũrang'a. Kwanyu. Ĩĩ. Andũ kũgũrũka tu. Andũ kũgũrũka. Kumwo And nĩ ngoma. yet these are statistics iraheanwo nĩ thirikari, ti niĩ ndathondeka. And so Na mathĩna maingĩ mũno. I could go on. Na mathĩna macio mothe rĩ, matirahutia o kanitha. Athuri nĩ mareyũria nĩkĩ kĩrarĩa rũrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa rũrĩrĩ. Angĩkorwo twĩ 95% a Kristiano rĩ, then Ukristiano nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩ play such a huge role ya gũthondeka mũndũ ũgwĩtwo community itũ. Hanini. Rũgamĩro hau, rũgamĩro hau baba. Nĩ ingĩuga atĩrĩrĩ, ũndũire naguo witũ rĩ, na ũndũire nĩgetha ndĩki ũrĩa ndĩrauga njenga. Hau no tũkwendaga ũke. Ũndũire witũ rĩ, ũnyitĩte maũndũ 10. Macio nĩmo tũkwenda ũtwĩre tũka ũndũire. Ũndũire witũ ũnyitĩte maũndũ 10 nĩgetha tũkiuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ ũndũire ũtaratũteithia, tumenye nĩkĩ gĩtaratũteithia, ĩhĩ nĩ ũkristiano ũtaratũteithia, because in the midst ya mathĩna maya rĩ, at least nĩ twagĩrĩirwo tũkĩnyitana athuri na kanitha arĩa institutions icio cierĩ ciĩho nĩ ũndũ wa mũingĩ witũ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo tũikare thĩ tũkonsultane na kanitha tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Nĩho ũgũka harĩ ũndũire tũgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ wagĩkĩigua mũndũ witũ. Ĩĩ, nĩ ndaigua. Na njenga harĩa horu nĩ atĩ korerwo ona inyuĩ harĩ maũndũ macio mothe magwetwo nĩ mũthuri ti Nyamũnjoka, tũreraha tũkauga atĩ Kenyans we are 80 sijui 85%. Ona reke twambe tweherere Kenya. Please, reke twambe tweherere Kenya ĩng'ima. Kanitha iria nyingĩ ciĩ Gĩkũyũ-inĩ, atungatĩri arĩa aingĩ akunũre tawe na mũthuri ũyũ me Gĩkũyũ-inĩ. Ya? Ikundi iria nyingĩ irekĩrana itambaya ciĩ Gĩkũyũ-inĩ. Ona we nowe watwĩra atĩrĩrĩ, kanitha wa PCA rĩ wĩtanagio na Mũgĩkũyũ. Nĩ haha tũgĩthiĩrĩire wrong, haha mũtarahunjia inyuĩ mũtirahunjia mũkera andũ haha nĩho tũragerera gacĩra karĩa koru. Ũũ atĩ rĩu maragĩthiĩ gũgĩthĩnja mbũri makĩrongorerie ngai ciao maciũrie atĩrĩrĩ, nĩ ha twatereire ikinya. Ona magetia mbũkũ. Tenda twere haha Jack. Nĩ ngũthiĩ kwa mũndũ mũkũ athomere njata aite mbũgũ, aite mbũgũ tondũ Thank you. Nĩ wega, nĩ wega arata akwa ariũ a ithe witũ. Thĩinĩ wa rũgendo rwa wĩtĩkio thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo marĩ Gĩkũyũ, na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩo kĩene, ona thĩinĩ wa history ya kanitha, andũ mathiaga magathiĩ thĩ, makoranwo na Ngai, magatigana nake, makamweherera, makagĩa na itũhũhũ cia mĩhĩrĩga yothe na iũndũ njũru magwĩka. Ngai agoka, ũngĩthoma kĩrĩkanĩro, akarakario nĩ andũ, akoiga andũ aya nĩ mathĩnirie mũno na nĩ makũninwo, akarehe mbura ya mũiyũro makaninwo, akambĩrĩria rĩngĩ na nyũmba ya Nuhu, na wacio magathiĩ matarĩ na ũru, magatwarana nake, hĩndĩ ĩyo magacokerera Ngai makagĩra mũno. Magacĩra rĩ, na kwagĩa indo rĩ, na kwagĩra rĩ, makamweherera rĩngĩ, magatigana nake, magatigana na Ngai, magacoka maũndũ-inĩ mao, magacoka maũndũ-inĩ macio ma gũtuĩria nyoni na maũndũ macio ma mbũgũ. Ngai agoka rĩngĩ, makambĩrĩria nginya gũthiĩ mũndũrũme na mũndũrũme, makaganĩra thoni na ciana ciao. O nginya ningĩ Ngai agoka rĩngĩ, ona itũra igima akarĩnina na mwaki nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ moranirwo nake. Akoya mũndũ ũmwe rĩngĩ, akambĩrĩria nake rũgendo, magathiĩ nake. Andũ acio magakinya handũ, magakinya o harĩa kĩgongona-inĩ kĩa Jehova thĩinĩ wa Isaya, na nĩ ndarũga gĩcunjĩ kĩnene mũno. Jehova akamera thĩinĩ wa Isaya ĩmwe, njehererai rĩrĩa muoete moko manyu na igũrũ, ndirĩmũiguaga, ona mwahoya mahoya maingĩ ndĩhũgũraga ndige kũmuona, tondũ magongona macio mũraruta nĩ ma tũhũ. Ngai agakĩmatũmĩra Isaia akamera, ũkai tũcire, ũkai, ona akorwo mehia manyu mahanaga karakũ rĩ, ũkai tũcire, nĩ ngũmwerũhia, nĩ ngũmũrekera, nĩgetha tũtwarane na inyuĩ rũgendo. Mwathani akamarekera thĩinĩ wa Isaia wa mbere. Magacoka rĩngĩ magathiĩ ningĩ magacoka o harĩa, makambĩrĩria kũhinyĩrĩria andũ, atumia a ndigwa, ciana cia ngoriai, makaga tha, makagĩa na maũndũ ma ũhinya gatagatĩ-inĩ kao. Ngai agoka rĩngĩ thĩinĩ wa Isaia 58 akamera andũ, magongona marĩa ma bata harĩ niĩ rĩ, nĩ maũndũ ma gũkorwo mũrĩ na justice, mũkĩiguanagĩra tha, mũgĩkanaga wega mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Akamahonia rĩngĩ, mamũcokerera, maikaikara, magathiĩ rĩngĩ, na Ngai we mwene akoragwo arakarĩtio nĩo o ene na athĩnjĩri Ngai ao, na nĩo matũmagĩrwo anabii rĩu makerwo, inyuĩ nĩ ngũmũnina hamwe na ahunjia anyu. Andũ amwe mastandaga marĩ accused nĩ atungatĩri. Koguo nĩ ngwenda ku acknowledge, yes, gatagatĩ-inĩ gaitũ ta atungatĩri nĩ tũthiaga tũkamenyera kĩgongona, tondũ hau nĩho mũcara witũ umaga. Koguo wona twakorwo nĩ angũnjiri rĩ, nĩ ũramenya nĩ ndĩrarora kĩrĩa gĩkuma handũ haha. Gĩtagwo kĩbeti. Ĩĩ, rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, ũhoro wa wĩtĩkio ngamba kũũhinyĩrĩria na kweheria maũndũ macio marĩ kuo, nĩ wega twĩtĩkĩre. No Ngai, solution itũ ti kuga atĩ tondũ maũndũ macio nĩ mathũka tũmweherere. In fact, maũndũ macio magĩrĩirwo nĩ gũtũgucia mo kũrĩ Ngai, tondũ rĩrĩa rĩothe andũ mageria gwetha ũteithio handũ hangĩ, nĩ gũthiĩ mathiaga na mbere na gũthĩna na gũthũka, tondũ maretha ũteithio harĩa ũtarĩ. Na ndakwĩra ĩyo nĩ history ya rũrĩrĩ rũmwe rwatuĩkire nĩruo rũthure, rwetagwo Isiraeli. Jesu Kristo oka agĩtũ incorporate ithuothe. Agĩũka hĩndĩ ĩmwe agĩkora kanitha nĩ yagarũrirwo, tondũ thĩinĩ wa kanitha nĩ kwagĩire biacara. Andũ mendaga gũka kuo nĩgetha maite mahiga. Nĩ mokire, no mokire nĩgetha makaheo wĩra wa mahiga gwatua gwakwo kanitha. Arĩa angĩ marenda makendia cuma, arĩa angĩ marenda makendia maĩ, arĩa angĩ monete biacara thĩinĩ wa kanitha. Na koguo thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo Jesu Kristo okire, ũrĩa gwatuĩkĩte nĩ atĩ mũndũ okaga na mbũri ta icio ira cia magongona, ĩkarorwo, yathũrimwo nĩ andũ acio, makauga, "Ah, ĩno ti njega." No ti kwagĩra ĩtarĩ njega, marenda nĩgetha ĩtuĩke ti njega nĩgetha mendie yao, na ĩyo ĩno macoke mamĩgũrĩre harĩa nja, mamĩgũrĩre raithi, mamĩthiũrũrũkie, moke menderie mũndũ ũngĩ. Ĩyo nĩyo yarĩ tradition. Jesu oka agĩkora ũguo nĩguo hekarũ yahanĩte. Koguo hekarũ gũthũka rĩ, na kanitha gũthũka, ti nĩ wanakorwo kuo, no solution na kĩhonia kiumaga o harĩ mwene kanitha, na nĩwe Mwathani. Kĩrĩa gĩtũmaga kanitha ĩthũke nĩ atĩ it is a human institution. Tũcemanagia kuo na ndĩritũ itoĩ kũrĩa araire, na ingĩmũria nĩ mbara. Nĩ akũraka. Nĩ akũruta mbara. Tũcemanagia kuo na ngũnjiri atokĩte gĩthomo, we okire gwetha kura. Yeah? Rĩrĩa niĩ ndanakorwo ndĩ mũtungatĩri, na no mũrie, nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ũmenye kũruta 20,000 ti kuga nĩ ndakũhe rũtha rwa kwaria. Acirika akwa marutaga 100 njoka matarĩtie. Koguo to nginya atĩ woka ndirakũhe kwaria nĩ tondũ wa mbia, ndĩrakũhe kwaria nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa gũkorwo ũrĩ mũtongoria. Ũngĩ abuse privilege ĩyo, nĩ ngũkũima, na nĩ niĩ ndĩ haha. The unfortunate bit nĩ atĩ ithuĩ ene rĩu nĩ tũgĩte na competition amongst ourselves, tũgatiga gũtuĩka to kũhunjia tũrahunjia. Koguo nĩ ngwenda gwĩtĩkĩra nyihĩte mũno atĩ nĩ ma twĩna thĩna thĩinĩ wa ũkristiano witũ na kanitha, no nĩ ngwenda gũcokia thĩna ũcio harĩ ũteti. Rekei ndĩmwĩre ũrĩa wambĩrĩirie. Tondũ he mũthuri watũtongoragia bũrũri ũyũ hĩndĩ ĩyo opposition yarĩ kanitha, hĩndĩ ĩyo Okuru, Gĩtarĩ, Ndingi. Ndingi, Njoya. Kaisa. Opposition rĩ, ya gũkwĩra, ya kũmwĩra, kwĩra mũthuri ũcio nawe ndũratũtwara wega rĩ, yarĩ ũ? Yarĩ kanitha. Akĩrigwo andũ aya ngũmeka atĩa, nĩ tondũ nĩ mathĩnirie mũno. Agĩta andũ arĩa mahunjagia kĩhunjio kĩngĩ na kũu nja, akĩmena na inyuĩ, akĩamba akĩliberalize, gũgĩtuĩka rĩu no ũregister kanitha oro ũguo, gũtarĩ handũ ũrabatara gũthiĩ gwetha recommendation. Mbere ĩyo rĩ, you required recommendation, no thuthurio nĩ CID. Process ya kũregister society ya kanitha yarĩ nditũ mũno. Ĩkĩliberalize, gũgĩtuĩka nĩ kwaheanwo kĩndũ gĩtagwo freedom of worship. No freedom of worship ĩyo yetĩkĩririe Ndĩritũ ahingũre gake, na Ndĩritũ ti kanitha na bata nako nĩ mũhothi, ti ngoro cia andũ, nĩ ibeti ciao. Koguo gũkĩgĩa Hau na nĩho liberalization. Evangelicals ikwambĩrĩria. Hau nĩho evangelicals ciambĩrĩirie. Gũkĩamba rĩu gũkĩgĩa na body ĩngĩ yetagwo gũkĩambĩrĩria kũregister bodies ingĩ. Cia makanitha, bodies icio rĩu igĩtuĩka competitors cia NCCK. Koguo nĩ wona harĩa ũteti waingĩrĩra thĩinĩ wa kanitha, tondũ wona twoiga ũũ, arĩa makoiga ũũ, ithuĩ ithuothe twĩ kanitha. NCCK yoiga ũũ na warĩa makoiga ũũ ũngĩ, tondũ nĩ matuĩka mwahũ wa ũteti. Hĩndĩ ĩmwe, na rũrũ nĩ rũgano ingĩ collaborate wega, andũ acio nĩ mathire makĩrĩkanĩra marĩ mabishopu maigana ũna na atongoria a kanitha a PCA, Anglican, Methodist, ũguo makĩrĩkanĩra nĩ tũgũthiĩ kuona mũtongoria mũnene mũna nĩgetha tũmwĩre bũrũri ndũrathiĩ wega na ndaratũtwara wega. Thĩinĩ wa ũkacero wake akĩmenya mabuku appointment, akĩmenya nĩo maroka, agĩta ũyũ, akĩmũhe kamũgũnda Nairobi handũ kaburoti, akĩmũria rĩu nĩ atĩa kũrathiĩ. Ĩĩ, agĩta ũyũ ũngĩ, akĩmũhe kamũgũnda mwena ũcio ũngĩ wa Nairobi. Ona Taita nĩ kwaheanwo mĩgũnda. Ĩĩ, agĩta ũyũ ũngĩ. Andũ aya Aya rĩu mauma moke. Ĩni, o mũndũ kamũira mũthenya wa gũkinya wa gũka ũkĩte rĩ, mũndũ ena gataito. Arĩa aingĩ arĩa maroneka no masoftoni rĩ, agĩetha gĩcunjĩ kĩnene, akĩmahe o mũndũ gataito. Rĩu rĩrĩa mathire rĩ, nĩ ũramenya na information yothe ũrĩa mũrokaga kũnjĩra. Rĩu athire akĩmera, niĩ ngũtongoria bũrũri nĩ mũĩ ũrĩa gwĩ kũritũ, niĩ ngwenda o mahoya. Agĩturia maru atarĩ arerwo kĩrĩa gĩkũrehete andũ aya, akĩmadisarm. Koguo ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ makanitha, it is both a divine institution and a human institution. In its human form rĩ, andũ nĩ ehia, mena susceptibility ya kwĩhia. Niĩ mwene am susceptible to sin, niĩ na every Ona wĩna other kara? person. Ona ndĩna kara, I am susceptible Still to human sin. being. I am still human. Koguo in our human form rĩ, nĩ twĩhagia, no ithuothe rĩ, Mwathani no atugucagia na agatwĩta. So what we would call the church to do nĩ gũcoka magomano-inĩ, twĩrane atĩ ĩĩ, nĩ tũagĩte gũtuĩka the voice of reason, ĩĩ, nĩ twagĩte kũhunjia ndũmĩrĩri ĩrĩa ya ma, nĩgetha ithuothe twĩre Mwathani, Mwathani, rĩu tũteithie rĩngĩ, nĩgetha tũhote kũruta mũgambo ũmwe ũngĩiguo. Nĩ wĩrĩga gũtwĩta mwena ũyũ ũngĩ Wa redio. haha hangĩ tuoka. Mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, twarie ũhoro wa mbeca ici tũraheo nĩ ya ngũnjiri, akiuga, niĩ kanitha gakwa nĩwe nĩ gakwĩyethera andũ. Rĩu ingĩona na niĩ nĩ kũrĩha ndĩhaga harĩa ngoragwo rĩ, mũteti angĩgĩũka he 100 rĩ, githĩ ndiarĩha rent ya mĩeri 4? Na we nawe ũkoraga andũ marĩa acokanĩrĩrie. Do you see that? Na kanitha nĩ ĩgũrĩte Ĩĩ, mũgũnda na na kanitha nĩ ĩgaka. ĩgũrĩte mũgũnda, rĩu inyuĩ no gwaka. Koguo nĩ wona he mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa kanitha, no the real intention yake rĩ, nĩ platform aretha ya visibility, nĩ platform aretha. Na nĩ tũgeretie kuga ũhoro wa regulation, na ngoiga regulation ndĩngĩkwo nĩ thirikari, no twĩĩkire self regulation. But even then, solution ti kuga atĩ kanitha nĩyo yahĩtia. Reke nyambe njoke njuge ũhoro wa statistics ici, statistics ici cia kuga twĩ 87. In fact, according to the CIA website, the last time I checked, twarĩ 87% Christian. No 87% Christian iyo nĩ ngwenda ngwĩra ira include nominal Christians and tiguo ndĩroiga wĩkaga. Ndĩritũ wĩrĩga gũthiĩ kanitha mĩaka 6 Woiga mĩthiru. ũguo, mwene nĩũkena mũno. Ũthiaga kanitha kũrĩ ũhiki kana mathiko, no angĩũrio we wĩ kĩ rĩ, oigaga niĩ ndĩ kĩ, ndĩ mũkristiano. No athiaga kanitha rĩ, kũrĩ ũhiki na kũrĩ mathiko kana ũndũ ũngĩ wa kũhĩtũkĩra. Ti waguo ũhoro wa kuga atĩ cũkũra cia Gĩkũyũ nĩcio nyingĩ. Irĩ nyingĩ tondũ Nairobi ĩkuhĩrĩirio nĩ Gĩkũyũ. Ũngĩthiĩ Machakos, cũkũra cia Gĩkũyũ ticio nyingĩ, nĩ cia nja, nĩ cia Ikamba. Koguo tũtikae kũheo tũ statistics cia gũtũhatĩrĩria. Rĩu ningĩ kĩrĩa kĩratũma ndũrĩrĩ icio ingĩ ikorwo itarĩ na prevalence ya igũrũ mũno ya waganu rĩ, na ti gũtetera ndĩratetera ũru rĩ, ndĩrageria kuga nĩ atĩ prevalence rate nĩ atĩ andũ acio nao ti aingĩ o ũguo tũrĩ aingĩ. Nĩkĩo na ithuĩ tũroneka mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ harĩa civilization yakinyire mbere nĩ hau bũrũri Kanitha na ũcio. cukuru. Kanitha na cukuru cioka with civilization yoka rĩ, ndĩhotaga kũrĩmĩtia atĩ na ndũgakĩrĩhana. Wona woka cukuru, rĩrĩa twagũthomithirie, twakũhe rũtha rwa gũthoma, tũtiakwĩrire na kĩrĩa ũtaragathoma. Unfortunately, anjoka gĩthomo kĩrĩa matũheire nĩ education for the market, nĩ gũgũtua mboga njega ya kwendio thoko, ti gũgũtua liberated wĩcirie. Tũtirĩ na andũ a gwĩciria. Gĩthomo kĩrĩa kĩingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nginya kanitha-inĩ thĩinĩ, nĩ andũ matige gwĩka atĩa, gwĩciria, tũmecirĩrie. Koguo nĩkĩo bũrũri witũ wĩna crisis, tondũ ningĩ rĩu twĩna thĩna. Handũ ha tũranie atĩrĩrĩ, tũgathondeka thimũ rĩ, nĩkĩ kĩratũma mũgambo ũyũ ume haha harĩ niĩ na ndirĩ na waya, ũthiĩ harĩa screen-inĩ? Ithuĩ tũgathondeka kĩndũ ta kĩu rĩ, handũ ha twĩcirie maũndũ macio rĩ, tũrageria gũcoka na thutha. He ndagĩka ĩmwe. Gĩtũikĩrie, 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 na nĩwaigua ũhoro wothe ũramũcokerera. No tũgũkũhe mweke baba. Ũhoro wothe ũracoka harĩ ateti atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũthũkĩtie ũhoro ũyũ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ ũtongoria, ũthingu na ũngai. Tũikĩrie.